Mwiroreri mwendo wa ceceni ya Kameme TV tugakena muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ na tugagicokia ngatho na tugakihoka ni warahokire oro wega na muthenya waku ni muhoreru ni twagioka na mohoro gitau tukumenyithie maria maragithi na mbere na gukihanika na maria makihanikite thiini wa icigo itiganite cia bururi uyu ni gikunyita ugeni miaraho ino ya umuthe njitagwo Gathoni Wanga teitha ini mai Anthony uria wikariire metha ya utauri na njira ya ciiko tukiambiriria mohoro maitu andiki a mohoro kuma county-ini ya Naikuru ni matafanitie mururungano wa gutetera kihoto kia mwandiki witu wa mohoro mwena ucio wa Njeri wa Kariuki uria urarathirwo muthenya wa ira ari mihango-ini yake ya kiwira wa kurumanirira na mirurungano ya mbeu njithi mucii munene wa Naikuru. Andiki maugite no nginyanagia county commander wa borithi county-ini no ataririe uria ihoto cia andiki a mohoro ikugitirwo na oho ahithurie afitha uria uragerire ngero eno wa Njeri ni areketie kurutwo rithathi thatu kiero-ini giake thibitari-ini wa Nakuru PGH Annex kuria arathie na mbere na kwamukira urigitani. Sirishwa sana na polisi. Huyu Kate kama jana angekuwa na watoto wake labda nyumbani, wangekuwa wanapumzika na watoto wake nyumbani baada ya kazi. Saizi amelazwa hospitali kwa sababu we are rogue police officer. Sisi kama female journalist tunasema tunataka huyo polisi atolewe leo. Tunataka kumuona, we want to see his face, we want to deal with him today, not tomorrow. Tumechoka kukuwa intimidated. The other time the last protest walipiga huyo Kate na tear gas canister hapa. Wakapiga mwingine pia. Leo tumeamua enough is enough. We cannot be intimidated. We are fearless and we want Ndanyi to go. Ndanyi must go. Ndanyi must go. Uhuru wa wanahabari ni muhimu sana. Sababu sisi kama wanahabari kazi yetu ni kupeana ujumbe kutokana na mahali ambapo ujumbe ambapo umetokea. Na ni vibaya sana wakati ambapo mnampiga messenger uwawi kokote kule duniani, messenger huwa uwawi, lakini hapa Kenya tunaona kwamba tunapiga messages ambao wanawapatia wananchi habari. Ni vibaya sana. Hivi leo tuko na mambo matatu katika ofisi hii ya polisi. Tunataka either atupige risasi sisi wote ama atuweke ndani ama watupatie uhuru wa kufanya kazi. Mambo ni matatu. Kitengo cha IPOA ambacho kimeweza kushirikiana na sisi nafahamishwa kwamba wakati huu wameweza kuanza uchunguzi katika kisa hiki, na sisi kama wanahabari tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba haki kwa Wanjeri imepatikana. Pia tungetaka kueleza kwamba kwa sasa Wanjeri ameweza kufanyiwa upasuaji ambapo marisasi 3 imeweza kutolewa katika mwili wake, na kwa wakati huu ako katika ICU ingawaje hali yake iko sawa sawa. Aya ni ngwataniro ya andiki a mohoro kuma county-ini ya Naikuru tugagikiendithiria wa Njeri wa Kariuki uhonio wa narua. Andiki a mohoro kuma county-ini ya Kiambu ni manyitanire na aruna ao county-ini ingi mururungano-ini wa kumenereria borithi thutha wa mwandiki wa mohoro wa ceceni ya Kameme TV na Kameme FM wa Njeri wa Kariuki kurathwo akirumanirira na mururungano wa mbeu njithi. Andiki aya marurunganite tauni-ini ya Kiambu na thutha-ini gwikinya thiini wa ceceni ya borithi ya Kiambu kuria maneanite mendekithia mao. Mwandiki witu kuma county-ini ya Kiambu Mathew Ndung'u riu ari guku na riu tunyitanire nawe Mathew Ndung'u gitumenyithie maria maragithie na mbere guku tauni-ini ya Kiambu, na guku ni andiki a mohoro a kaunti yothe ya Kiambu mareketie kururungana kumenereria giko kia muborithi uria urarikirie kuratha umwe wa andiki a mohoro a ceceni ya Kameme TV kuria kaunti-ini ya Naikuru akirumanirira na mururungano uria ukoretwo gitwarithio ni Gen Z guku bururi-ini wa guthingiriria thirikari iguithaguithie thogora wa muturire o undu umwe na kuguithia mahuthiro matiganite ma thirikari. Na nyitanire hana andiki matiganite a ceceni itiganite cia mohoro itikirie twaranirie nao matutaririe matwire giko giki kia muborithi gukorwa kiratha umwe wao ri makiyukitie atia. Twihana mwandiki muruna wakwa ceceni ya Kameme TV Wanjiku giko kia Wanjeri kurathwo muthenya wa ira urakiyukirie na njira hana atia.
Thengio muno Matthew. Hamare twajitagwo Wanjiko ndi mumemerekia thiini wa ceceni ya Kameme TV na Kameme FM guku kaunti-ini ya Kiambu. Ni undu wa kieha muno makiria kuona ati muborithi ni akuoya rithathi akorwo akiratha mwandiki wa mohoro, ona thengia wake gukorwo ari na indo icia kuonania ati ni mwandiki wa mohoro, na Wanjeri ona thibitari ni turahoya ati gutigirirwo kihoto giake ni giakinyanirio. Tutawira na ceceni ya NTV go kaunti ya Kiambu na ni kumeneria turameneria giko giki na tukaiga undu ni undu umwe muru muno tondu ithuĩ tutandikia mohoro tukoragwo twi maitho ma bururi na kumenyithia bururi uria urathie na mbere. Kuguo hindi ria umwe witu atakwo ni borithi no turigwo hihi niki marendaga kuma kuri we kana ko hihi ni undu mara ndakuma kure ni mangira mwirire kana ko ti hau arikarite marenda athame hau ni mangira mwirire ehere no giko ku ni turorera giko kiuru muno na tukaiga ikinya ria kiwatho rikorwo igikinyukirio muthigari ucio na atigirire ni orwo makinya maria magire ma kiwatho. Nyambe ndumiriria wendi mwega ya kuhona kwa na ihenya kwi Wanjeri. Ni ndina kiuria kimwe ngenda kuria. Ithuĩ tukoragwo twi voice to the voiceless. Ithuĩ turiandikia mohoro. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mangĩ mahanika na mahanikĩra andũ angĩ tukoragwo twi muraini-inĩ wa mbere guthii gukorwo tukiarĩrĩria ndeto icio. Na tureciria ũhoro ũcio nĩ wathira kũringana mbara iria tũrũĩte turiandikia mohoro arĩa tene. Na tukona thutha katiba njerũ kũrehwo tugeciria maũndũ mamwe nĩ mathirire. No twĩna kĩeha kĩnene kuona atĩ kũrĩ andũ maroka kwĩruta kũratha na ciana citũ na andikia mohoro. Thirikari tukwenda kumuria kuri andu acio mahana uguo akwenda kuka kwiruta kuratha aigue uria mundu wa mohoro arathitwo akoragwo aikarite. Tukwenda thirikari tumuhoe mumeherie matore ikuria Crusade mathi kuu makarwe na mikore ĩrĩa yagĩrĩire na no muhote kumenya nĩ ng'ani na ng'ania acio maratha ciana citũ acio maratha nginya andikia mohoro matore na kuu mathi makirute kuratha na andũ arĩa marenda kurathwo. No ithuĩ andũ andikia mohoro tigana na ithuĩ turute wĩra ũrĩa wĩ witũ. Ni turutete wira munene muno wa kurwira bururi witu wa Kenya na uhuru wa wandiki wa mohoro riu ti ihinda ria ukanigi gutukomesha ringi. Thengio ucio ni murugamo wa andiki a mohoro guku kaunti-ini ya Kiambu na marathie na mbere na guthingiriria ati ono nginya maheo wiyathi wa kwiyaria na wiyathi wa guthie na mbere na gutetera muingi uria marutagira wira na ni tuguthie na mbere na kurumanira na riboti ino tugithie na mbere na kwendithĩria Wanjeri kuhona kwa na ihenya ari kuria thibitari-ini umwe kaunti-ini ya Kiambu ukinyamukira imwe kwa imwe kuma guku tauni-ini ya Kiambu kaunti-ini ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Don't kill the messenger. Ni mathengio muno makiria Matthew Ndung'u ni riboti yo tugakinyitanira na andiki othe ya mohoro aria marakirwirira kihoto kia Wanjeri gikorwo gigithingatwo na andiki ya mohoro makorwo makiheo wiyathi wao wa gwithie gukimemerekia kana gukihunga mohoro kuona Wanjeri ihetia riria rekire inene niwe gukorwo anyitite microphone agithie wira-ini wake wa gutuhungira maria marakihanikaga muthenya wa ira hindi ya mirurungano kaunti-ini ya Naikuru. Nake mwandiki wa mohoro wi Gatũ Macharia Gaitho ni arikitie kurekererio kuma ceceni-ini ya borithi thutha wake kunyitwo migwate. Kuringana na ruhonge rwa borithi, Macharia aranyitirwo kimahitia thutha wa kuhĩngĩcithanio na mũndũ ũngĩ. Rũhonge rũrũ rũkiuga rũtirĩ na itanya o rĩothe rĩa kũhotomia ihoto cia andiki a mohoro. This morning, shortly after I left home around 8:05 a.m. I live in Kirarapur. I was blocked by a civilian car. As I was waiting for it to move out, two other men came on my left side where I was seated. My son was driving. Opened the door and tried to pull me out. They did not identify themselves, so I refused to get out of the car and instructed my son to drive away. So we drove away. I think I was left with one handcuff on my wrist. We drove away. They followed us, and we decided to come to Karen Police Station because we recognize that this is an abduction
or a carjacking or some similar criminal activity. So we came to Karen Police Station to look for help. We drove right into the station, but those two cars followed us right inside and forced me into their car, a white Probox. I was sandwiched between two men in civilian clothes. I was handcuffed and I was assaulted. Onjoria na ahũri biacara no mathiĩte na mbere na gũtara hathara kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kũregana na thirikari ya President William Ruto. Kuna mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ ekinaĩ taũni-inĩ ya Kitengela Supermarket, duka cia irio, njohi, gas gatagatĩ ka indo ingĩ nĩcio cihutĩtio na njĩra nene, rĩu ene makĩenda kĩhonia kĩa naihenya. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira, endia a njohi a King's Choice maratara hathara ya makĩria ma shilingi milioni 50. Tunaomba wenye wanakuja hapa kama sisi wakaaji, mkikuja kuandamana si kuharibu mali yetu. Sisi si Ruto. Angalieni Ruto lakini si kuharibu biashara zetu. Siku mzima jana hatujafanya kazi. Uharibifu mmeharibu kila mahali. Sasa leo tunang'ang'ana kuondoa mawe kwa barabara na mmechafua mji yetu ya Kitengela. Kwa hivyo tunawaomba kama hii ndio demonstration iishe. Tuliibiwa na wahuni na kwangu siwezi sema hii ni maandamano sasa. Hata kama niko kwa hiyo stage ya millennials, mimi hii si maandamano. Sasa hii ni ukola na kuharibia watu kazi. Kwa sababu sasa sisi ni kama wametuharibia kazi na tulikuwa mahali tulikuwa tunatafutia watoto uga na kwa saa hizi hatujui venye kunaweza tendeka. Toka 50 million hivi. Hiyo stock ilikuwa ya 50 million hivi na kama mnavyoona hatuna stock kwa saa hizi. Hapa tuko wafanya kazi 19 na tuko affected hivyo. Watu walikuwa wanaingia kwa fujo, wanachukua pombe yenye wanataka kwa sababu ilikuwa ile hali ya kusita wangepatikana na polisi wangeuawa. So tungeomba tu serikali wachukue hatua kwa sababu hii imekuwa uizi na sana hao watu sio wa Kitengela vile tunaona. Hii sio maandamano ya kawaida. Naona tu vile tuligongewa jana na watu wa maandamano wakaingia na wakapora mali mingi. Walitupora kusema kweli, hata mnaona vile vitu zimeanguka chini na vile wamegonga vioo, kila kitu mnaona. On behalf of Sibisa tumepoteza sana na tunaomba kama wakati mwingine kutakuwa na maandamano, kama serikali yetu inaweza tupea ulinzi hapa nje. Uthuthuria uria wikitwo ni gikundi kia Polytrack Africa kuria andu 368 kaunti-ini ciothe 47 onanitie ati gicunji kia 67 hari 100 kia Kenya ni maranyita mbaru ikinya ria President William Ruto ria kubuja ndundu yake ya minister, gukuna kio gicunji kia 32 hari 100 gikionania kwaga kuiganira na ikinya riri hari uthuthuria uyu. Gicunji kia 51.3 hari 100 kia Kenya maugite ikinya riri nirimahete mwihoko munene na President, gukuna kio gicunji kia 32.8 hari 100 gikiuga mogaruruku makiria ni marabatarania mamwe mamo ari kunyihio kwa ndudu ya minister ginyanagia 15. The executive order to end the cabinet secretary's tenure further inspired confidence in the president, as expressed by 51.3% of the respondents, with a public discontent being expressed by a significant 32.8%, calling for more reforms. Now, among the cabinet secretaries who are rather former at the current state, who were recommended by the respondents of this survey, included the Honorable Kithure Kindiki, who had a rating of 72.7% from the respondents involved.
Honorable Aden Duale, who had 64.6% reference. Honorable Davis Chirchir, 54.3%. Now we also posed another question that went, which cabinet secretary do you think should be reappointed and assigned to a different ministry? And here, Honorable Moses Kuria was recommended by 62.5% of the respondents to be assigned a different ministry from the one he held before. Honorable Rebecca Miano was recommended by 59.2% of the respondents to be assigned also a different ministry from the one she held before. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũheani wa motungata sekta-inĩ ya mĩkawa na ũgendi, rĩu thukuru wa Utalii College ũnyitanĩri-inĩ na mĩkawa ĩngĩ ya gĩkĩro kĩa 5 star gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũharĩirie kĩhĩtahĩtano kĩa ũrugi wa irio cia ũndũire kĩrĩa kĩhanĩkaga rita rĩmwe oro mwaka. Mũrugi mũnene mũkawa-inĩ ũyũ Steve Nyamawi augĩte kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩgucĩrĩria andũ kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte. Zambia arĩguo bũrũri wa ica ikuhĩ kũnyita itemi kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Oho Relan Njuguna na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene mũkawa-inĩ wa Carnival nĩkĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ akĩmoria moe kanya gaka na meyandĩkithie gũthomera kothi cia mĩkawa kuona ĩna mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Trying to promote or encourage people, and especially those who are already working in the industry, actually to gauge themselves. Because remember, we have different people coming from different hotels all over Kenya, and in this regard, it's them that they come and actually see what their colleagues can do, and maybe on the process of competing, actually when they go back, they can actually realize where they are, and also they get to learn from their colleagues. Specifically, we came to Kenya for observations so that we can learn and replicate when we go back to our institute. We can also adopt some of the cultures, some of the etiquettes of the servers. For example, in the food and beverage department, we observe and adopt some of the etiquettes of the server. Mĩkawa-inĩ kwĩna mawĩra tondũ rĩu nĩ tũrona andũ nĩ marandĩkwo meri-inĩ, nĩ marandĩkwo mĩkawa-inĩ ya nanja, na nĩ marandĩkwo mĩkawa ĩrĩa twĩnayo locally. Na warora rĩu Kenya nĩ kũroka mĩkawa mĩerũ ta Marriott International Hotels nĩ maroka Kenya, so mawĩra mekuo. Na ningĩ mwago wa mĩkawa nĩkuo ũkoragwo fan. Rĩu ũngĩkorwo we nĩ wendete gĩkeno na wĩ mũndũ wĩciragia always positively and you have the passion ya gũserve andũ, ũkaira mĩkawa. Tũgĩthiĩ na mbere, mathukuru ma mũthingi ũndũ ũmwe na ma secondary county-inĩ ya Laikipia nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mũtaratara mwerũ wa ithurano cia ũtongoria thukuru-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ maabitha a IEBC hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩa arutwo thukuru-inĩ wa Elite Nyahururu. Maabitha aya makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia arutwo aya kũgĩa na ũtaũku ũndũ ũmwe na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ya ithurano cia kĩbũrũri. Irĩngĩ cia bũrũri kũrĩa ahũranĩri a iturwa ngũrani mekaga kambeini kũringana na gĩturwa kĩrĩa mũrutwo arenda, na thutha ũcio maabitha a IEBC magekinya thukuru-inĩ ũcio gũthomithia aikia kura mũtaratara wa gũthurana na mũthĩ wa gũcuka mĩtĩ arutwo makaingĩra ũmwe kwa ũmwe, na thutha ũcio arutwo othe magacokanĩrĩrio hamwe nĩguo mone ũtari wa kura ũgĩthiĩ na mbere, na mũhotani akaheo certificate na mũthia akehĩtithio. My name is Purity Philip Ignatius, and I am standing here before you all as your newly elected president. Johnny Boro, mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ, augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũnora ciana ici ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmahe kanya ga gũtaũkĩrwo wega ũrĩa ithurano cia gĩbũrũri ithiaga na mbere. President na governors nĩ mauma na running mates ao. Now CSs nĩ tũgũkorwo nao thutha wa kũrĩkia process ya vetting nĩ mekũvetwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano ĩrĩa tũcagũrĩte nĩguo kuma na hau mocoke mehĩtithio
maheo certificates ciao na manjĩrĩrie wĩra nĩguo matũteithie gũtwarithia cukuru na mbere. Mburu augĩte he bata ciana iheagwo mathomo maya marĩ o anini nĩguo maharĩrĩke wega nĩguo matuĩke atongoria marĩ na wũigĩrĩrĩki matukũ-inĩ ma thutha-inĩ. Rĩrĩ na arutwo arĩa mathurĩtwo gũtongoria iturwa-inĩ itiganĩte magathĩrĩirie mũtaratara ũyũ wa gĩthurano gĩkĩ. Kĩrĩa tũrarorereria gwĩka nĩ gũ-produce society nũngarũ, society ina mitugo miega, society itarĩ na mitugo ta ĩrĩa tũrona ĩthiĩte na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ, nĩguo ciana ici igĩkũra tondũ icio igatuĩka atongoria aitũ rũciũ rĩ, igakorwo ci ciana nũngarũ, cigakorwo na mitugo miega, cigakorwo igitongoria kuringana na ũrĩa kwagĩrĩire na mũtabarĩre mwega. And I know Purity will lead us with integrity and hard work and be determined. Teresia Wanjiru wa abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩ atũngĩrĩtie mathukuru marĩa mahotete kũhĩmbĩria mũtaratara ũyũ wa gĩthurano, kuona nĩ ũgũtũma arutwo aingĩ kũmenya ũhoti wao thĩinĩ wa ũtongoria wa ngatho itiganĩte. Ũndũ ũyũ wa gũkorwo kuona ithurano ciana igakorwo nĩ cia ũmenyo tene na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathurane nĩgetha andũ makorwo na viongozi atongoria mao arĩa methurĩre na arĩa mekĩte campaign na makamenya marĩ matongoria na njĩra ĩrĩkũ, ona kũmenya maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũtongoria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Haya nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ ũndũ wa riboti yo. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ĩrĩ na gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani nĩyo TSC kwarĩrĩria bajeti ya mahũthĩro ma mwaka wa 2024 na 2025 kũringana na TSC. Mahũthĩro ma mwaka ũyũ manyihĩtio na ciringi birioni 10, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhutia tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na gũthomithia na kwandĩka wĩra arutani a CBC. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ndĩrakĩhoka nĩ twakĩhota kũmũnyitia nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthikĩrĩrie marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Recurrent and development budget, and the overall recurrent budget of the Commission has been reduced by 10,281,147,858 Kenya shillings. The new gross recurrent budget is 347,492,589,260. Down from the initial allocation of 357,773,707,118 Kenyan shillings. It is all there. Then we go to paragraph 212, and the reduction in development budget is 38 million Kenya shillings, and they are wholly funded by GOK. And therefore we have gone from 42 billion to 404 shillings. So with your permission, Chair, then we can go to paragraph 2.2, highlights on the affected programs and projects and spending items. And one, we have compensation of employees. We have 10 billion Kenya shillings. And Chair, I think it's very important that we note here that there is this reduction, which means it will delay in implementing the second phase of the 21-25 CBA between the Commission and teacher unions. So, because you told me to come out openly, especially where it touches the teacher, that's one thing that this honorable committee should note. Two, training expenses, still this touches on CBC, that we have had a reduction of 262,452,501 Kenya shillings. And what this means is that then we can't train
the CBC teachers, as we usually do, and we'll have to. Riboti iyo ĩgiĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo gũkorwo na gĩikaro na kamĩtĩ ya kwĩndĩka wĩra arutani TSC nĩyo yatwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Mohoro gĩtaũ tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra gũtũcagũra, no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mohoro mangĩ marĩa megũkorwo magĩkũnyĩra thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ thaa ĩmwe na ningĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Tũgagĩkwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni, mwathĩrĩri witũ na njĩra nĩ Wangũi wa Mwangi, mwathĩrĩri witũ na njĩra